Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru, wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ, ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru wothe wa Caitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani, Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai ng'eni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo, ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩ we Mwathani, nyita guoko arĩ we Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ta ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra Jehova na ũkonania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩĩrĩ ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri aya na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩyona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgoce nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora e mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu Atĩ roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma megũka marĩ athĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩni a mĩrimũ mahonie, athĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩa ma matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩ we mwathani, ndeganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Caitani, na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa ũtwathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, Aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũroteo na ũrokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ woĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na betha, rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga, no tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona ti niĩ, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara, mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria, nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩa ruo, Tondu nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ. No ngakena na ngakũgoca tondu we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene baraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku, guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra, na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai. Nĩ ũtũmĩte ũira wakwa ũnenehe ngoro-inĩ ĩno, ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ kũnjũhĩgia, nĩ thengio nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ti itherũ we wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo, andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo, andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo, no niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai, na ngetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ, ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra. No ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku. Nĩ ndagũthaitha mũno Jesu Kristo, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ti itherũ we wĩ Ngai, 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 ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru, na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũmwĩhokete, ũkwĩhokete. Nĩ njĩkĩrĩte ũira, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩa thĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha. Korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha. No tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti, we ũikaraga igũrũ mũno. We wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ti-itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩkĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno. Nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku, ritũhia meciria mao na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ, na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ aya nĩmekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo, atĩ ta ũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra ta ũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa, no nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũũĩ, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kũngonbamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo, Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithuĩ mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda mwathani nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda, ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watũrania thĩ, mwĩrĩ watũrania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ thengio nĩ kũndutana ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũndutana ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Caitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mwathani, nĩ thengio Jesu mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũrathima na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa igũrũ rĩaku, ona hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ndĩho na ndĩna hinya wa mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ hotanĩirwo nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhana atĩa wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ njũĩ wĩna gĩkeno. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa maratwĩrorera marĩ mwena wa mabũrũri ma nanja, na arĩa maratwĩrorera marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, matũũra matiganĩte. Ũigue ũiganĩire na ũigue wĩna thayũ wa mwathani, na ũigue ũiganĩtwo nĩ hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, mathaithana-inĩ, mũririkane tũrĩ o mahoya-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũtikae kũrwo nĩ hinya, mũtikae kwaga thayũ, Mũtikae kwagaga, mũtikae kwagaga, nĩ tondũ hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ mũingĩ, na hinya ũrĩa Ngai witũ arekereirie nĩ mũingĩ, na ũhotani ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ekũnjaragĩria na ũhoro wa thimũ ici, na ngona thimũ nĩ ihũthagia communication, na ngona thimũ nĩ ikinyagia riboti, no thimũ ĩno mwene yo nĩ amĩhũthagĩra na njĩra ĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Thimũ ĩno ũngĩmĩkĩra riboti ya maheni no yo ĩgũkinyia, na ndĩgarũragĩra rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Thimũ ĩno yaku ũngĩmĩkĩra rwĩmbo audio ũrũtũme noguo rũgũka, kana tiguo Spora Guru? Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ tũrakĩrwo nĩ beco ici na ithondeketwo nĩ moko ma mũndũ. Ithuĩ tũmbĩtwo na mũmbĩre wa Ngai originally, tũtirakinyia riboti ũrĩa irĩ. Nĩ tũrakinyia riboti cia upside down, tondũ harĩ ũrĩa ngoro citũ irenda gũikare, harĩ ũrĩa meciria maitũ marenda gũikare. Mwathani arogocwo. Ngakenio nĩ Ngai na ngakenio nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ tondũ we na niĩ rekei tũkinyie riboti ya mwene ithuĩ ũrĩa yagĩrĩire. Tũtikae gũkĩrwo nĩ thimũ ĩno. Thimũ wahenania nayo ĩkinyagio maheni na ndĩongagĩrĩra kana ĩkarutaruta. Waria ma ĩkinyagia riboti ya ma na ndĩongagĩrĩra kana ĩkarutaruta. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, thimũ ĩno yaku ũmĩhũthagĩra ũrĩa ũkwenda, no ĩkinyagia riboti o ũrĩa ĩkwenda. Bwana asifiwe. O ũrĩa ũkwenda. Ithuĩ na ithuĩ andũ arĩa tũmbĩtwo na guoko kwa Ngai, nĩkĩ gĩtũmaga tũgarũranie ũhoro? Nĩkĩ gĩtũmaga twarie ũrĩa gũtarĩ? Ngai nĩ atũteithie. Mwathani arogocwo. Tondũ beco ici rĩ, ciaya gũkorwo hihi ndiroiga nĩguo ĩ, to maandĩko matiigĩte thimũ moigĩte mahiga ĩ, no kaĩ ĩno thimũ nĩ ĩhũthagĩra ihiga ĩ, onokorwo rĩthondeketwo nĩ moko ma mũndũ ĩ, ciaya gũkorwo nĩcio cierĩtwo nĩ ikaragia ma, nĩ ikainagĩra Mwathani twarega kũmũinĩra. Nĩũĩ nĩ irakinyia riboti ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu ingĩka kamahĩtia haha, kamera ici na maũndũ mothe ũrĩa mahana gũkũ gekuoneka direct na gatihithĩkaga. Githĩ nduonire mũnene ũmwe onanĩtio kũgũrũ thogithi ĩ ndarũku, tondũ beco ĩno ĩkinyagia riboti ũrĩa yagĩrĩ. Angĩkorwo beco ĩno ĩ yakwa na ndamĩatha nĩ ĩrakinyia riboti ũrĩa yagĩrĩire rĩ, we na wĩ beco ya Ngai rĩ, na Ngai nĩwe mwene ithuĩ rĩ, ũrakinyia beco, ũrakinyia riboti ũrĩa ĩtarĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ atũteithie kũrũgama na ma, na Ngai witũ atũteithie kũrũgama na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Tũkũingĩra mahoya-inĩ, twĩre Ngai atũteithie kũrũgama na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, twĩre Ngai atũteithie kũrũgama na ũndũ ũrĩa wĩho, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wake. Tũkinyie riboti ũrĩa ciagĩrĩire. Wanengerwo riboti ũrĩa wanengerwo kinyia, wanengerwo ndũmĩrĩri ũrĩa wanengerwo kinyia, wanengerwo tũmarũa twene thama njiene, ndũkahingũrĩre njĩra, kinyia marũa mene ũrĩa mahana. Mwathani arogocwo. Na Ngai ahũthĩre tu ta beco yake, tondũ niĩ no ndĩmĩhũthagĩra ta beco yakwa. Thimũ ĩno ti ya Ngai, nĩ yakwa, no nĩ Ngai ũheanĩte ũgĩ wa kũmĩthondeka, na nĩ ngũgocithia Ngai nayo. Ndĩkarie maheni, ndĩgakinyie riboti ya maheni, ndĩgakinyie ũrĩa riboti ũrĩa gũtarĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ na niĩ ndĩ wa Ngai, ũguo Ngai ahũthĩre ta beco yake. Ndoiga ũguo nĩgetha ũnyite, beco ĩno nĩ yakwa na ikinyagia riboti ũrĩa ndĩrenda, na niĩ ndĩ beco ya Ngai. Ũguo niĩ na thimũ ĩno tũtirĩ ũtiganu. Ũtiganu nĩ gũkorwo ĩno nĩ mũndũ ũhetwo ũgĩ nĩ Ngai agathondeka, no niĩ ndĩ beco ya Ngai rĩ, rekei twanĩrĩre na tuge ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na we ũtũũraga wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ndahoya gũtherio nĩwe ona kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ndĩ mũndũ mwĩhia, Mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thambia there tu na njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ririkana mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ mawathe na mawonje, ona wageria gũtiga waganu ndũhotaga. No Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mĩrĩ ĩno ũtũhete nĩ mĩonju nĩ tondũ wa meciria mathũku, ona kũgeria gwĩka wega tũkaremwo. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko, nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kũĩ gũtungumania na nĩ kũĩ gũtira wega. Ũnyite na guoko gwaku gwatha kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria makwa ona ngoro yakwa. Thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ndũkũgocithĩtie. Thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ matikũgocithĩtie. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ti itherũ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtirakũgocithia na tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũgũconorithĩtie Mwathani ona tũgatũma Ngai kĩgongona kĩa ma ũcambio nĩ andũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia ũhoro waku, no we Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩ matũũra gũtarĩ matũũra maitithĩtie thakame, twĩ matũũra mahenanĩtie, matũũra matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia. Twĩ matũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matarĩ kĩene, matũũra makũnyararithĩtie. No ndekera Jehova nĩ tondũ ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte maitho-inĩ makwa, wĩkĩkĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, gũkũnyararithia na gũgũcambithia mahinda ma maithirĩro. Njiguĩrĩra tha tu na wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkoretwo ũkĩaria na mũgambo mũnene, no ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũriganĩrwo nĩ niĩ na kũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, ndĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki. Ũnjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa beco, na nĩ ngenetio nĩwe nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ beco yaku. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. O ũrĩa hũthagĩra indo ciakwa iria ciĩ moko-inĩ makwa na ikanjathĩkĩra, ndeithia gũgwathĩkĩra. Ndeithia nginyie riboti yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndeithia nginyie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ nyararĩtwo nĩ thĩ, na niĩ nĩ nyararĩte thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ gũkũ tikuo ngũtũũra. Nĩ nguma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũkuma thĩ ĩno Mwathani. Tũtiĩtũũra no tũrĩmiuma. No Ngai wĩ kwĩrirĩria gwitũ na gĩkeno gitũ, nĩ tũgatũrania nawe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jehova ndũkarore mawathe maitũ na ndũkarore mawonje maitũ, no ihoya ritũ nĩ ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Ndũkanatume ũthamaki, ndũkanage tũreke kũingĩra ũthamaki-inĩ wa gũtũũra. Ndũkanareke twage kuona ũthamaki ũyũ Mwathani wa gũtũũra, tondũ twĩ ciana ciaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, theria meciria maitũ ona ngoro citũ. Harũrũkia hinya mwerũ Mwathani na ũhotani mũnene, nĩ tondũ wa maruo na meciria maritũ marĩa makoragwo ngoro-inĩ ici citũ, nĩ tondũ wa mathĩna manene marĩa tũkoragwo tũkĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩ tũhĩtũkithagĩrio mwaki-inĩ no ũgatũhotanĩra, nĩ tũhĩtũkithagĩrio maruo-inĩ no ũgatũnyitĩrĩra. Ti itherũ wĩra ũyũ ti mũhũthũ, nĩ mũritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Kiumia gĩkĩ nĩ tũkwenda kuona hinya na ũnene waku, nĩ tũkwenda kuona ũtorania waku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku, nĩ tũkwenda gũtoranĩrio nĩwe, tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Maũndũ maingĩ ma marĩa ũnjarĩirie na ũnjĩrĩte nĩ nyonete makĩhinga, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũgũthikĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We mũthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ, Jesu mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twĩ moko-inĩ maku, we ũtũhotanagĩra na ũgatwenda mũno. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota ũtatũhotithĩtie, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ũtatwĩkĩire we. Tũtingĩhota kwaria mũgambo waku ũtatũhotithĩtie kũwaria. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thengiũ Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga na gĩkohora andũ ũkombo-inĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Mũgambo waku no ndĩraũigua na no ngũthiĩ na mbere na kũũthikĩrĩria. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ambanĩrĩria na niĩ kiumia gĩkĩ Mwathani, na ndũkae kũndiganĩria, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ndũkae kũndũithĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Ndĩ moko-inĩ maku, ndĩ beco yaku Ngai. Mũgambo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, tondũ nĩwe ũrekagĩrĩria. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte. Ke ngũgocithie na ngũtĩithie mahinda maya ma ithirĩro. Ke ngũgocithie na ngũtĩithie na njuge ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ nĩ waragia. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũthamaki, nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Na rĩkorwo mĩgambo ĩno yakinyĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na rĩkorwo waria nao na njĩra ya iroto na cioneki, na rĩkorwo wameguũrĩria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na ũrĩa ũrenda, na rĩkorwo watũma magũtaũkwo na makũmenye. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩguũrie kũrĩ andũ aku, wĩonanie kũrĩ andũ aku. Gerera njĩra ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ĩgũgũkenia, nĩ tondũ nĩ ciothe nĩ ciaku. Heana roho wa ũũgĩ, heana roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Harũrũkia roho wa discerning spirit. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Aria na njĩra ya cioneki na iroto, na tondũ njĩra ciothe nĩ ciaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩgocithie nacio, wĩgocithie nacio, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie nacio, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngagũkumia mũno na ngakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ wa maruta marĩa mothe marutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo makagererio thimũ-inĩ ici ona paybill namba-inĩ. Ngai warĩtie na mũgambo mũnene, nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte magongona mao, nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte magongona mao, tondũ marutĩte na meciria mega na ngoro theru. Nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte indo ciao, ngakwĩnyihĩria mũno. Nĩ kũrĩ andũ ũkũruta riri-inĩ ũyũ marĩ no matware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ thengiũ nĩ thimũ ici kũhũthĩka ta beco, ona nginya thimũ ya paybill number. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa mahũthagĩra thimũ ici na paybill number. Wĩgocithie nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩra ũyũ nĩ waku, reke ũrũgame. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngai ũrĩa twendete na twaragia ũhoro wake nĩ aiguaga mahoya na nĩ atwaranaga na andũ ake. Andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu, kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta egocithie. Manaingata, manoigĩrĩria Akristiano nĩ mekwambĩrĩria kũmetha, ona nĩo mekuga mwambĩrĩrie gwaka makanitha kũu. Nĩ mũgambo mũritũ, nĩ mũgambo wĩ hinya, ona andũ matingĩtĩkia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkia. Kũrĩa kwanagererwo Akristiano ngero, kũingĩ gwakuo Ngai nĩ ekũreka kũhandwo igongona nĩgetha Ngai egocithie. Mũtigũthiĩ kũmacaria, mũtikũmetha, nĩo megwetha Ngai. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na Ngai ũroima mũgambo ũyũ thutha tondũ nĩ waku. Githĩ to kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra? Ndarĩria mũgambo ũyũ kĩgongona-inĩ. Tũtiĩkoma kaburi-inĩ Jesu witũ atũrĩte atoretio nĩ mũmena Kristo. Ndarĩ atorio nĩ mbara. Harĩa mũrũ wa ithe witũ Stefano oragĩirwo nĩho Paulo ahonokeire. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nowe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Makĩendaga na matekwenda, matikũnyararithia mũtharaba hĩndĩ ĩngĩ. Na rĩu nĩ rita rĩakwa rĩa kau kwaria ũhoro ũcio. Ndiũĩ kana mwene niĩ nĩ ekũreka njarie rĩa kana na rĩa gatano, tondũ ndiũkĩte kũrĩ inyuĩ na marakara, njũkĩte na thayũ. Nĩgũkarata kwana nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete, ona umithio wa wĩtĩkio no ndĩrĩ onaguo. Nĩkĩo ndamũra ĩra maya ndĩnamo, tondũ nĩ ndoimire itũra rĩa waganu. Thaganiai kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku, Tondũ nĩkĩo bũthi wa maroho manyu, nĩkĩo kĩhandaga na gĩkeringũria, gĩkeakana gũtirĩ ũngĩ gĩakũra. Kĩhanda gũtingĩgĩa mũgĩtharĩki, mũkĩũroti-inĩ wewe orotathire. Thagania kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda yanyu ya irio nĩ kũmĩgarũra yambĩrĩrie kũgĩa na maciaro kũrĩa gũtamera. Na tondũ tũnyitagĩra shortwave, ndũkambĩrĩrie kũndehera prayer request ya atĩ kwanyu mũrahandire mbembe iroima gũkũ Kenya. Ndiraria ũhoro wa Kenya, niĩ rĩu tũtirĩ hamwe, ona ndakorwo ndĩ haha Ruiru Kiambu. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda yanyu ya irio nĩ ngũmĩgarũra. Mwana handa irio igacehwo itarutĩte kĩro, mwana handa irio ikamunywo ũndũ na itangĩteithia mahiũ. Mĩgũnda yanyu yanaga kĩmera, ngoneka ta itarona na ta itaraigua. Nĩ njiguĩte kĩrĩro, nĩ njiguĩte mathaithana manyu. Mĩgũnda yanyu nĩ inyuĩ mũkwĩhandĩra, kũu yanamunyĩrwo nĩkuo mũkũhanda, kũu kwanahunithĩrio maciaro nokuo mũkũgethera. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa mwene muoyo ekũgerera, gũtiramakania njĩra ĩrĩa mwene hinya ekũgerera, no nĩokĩte narua, nĩokĩte narua. Megũtiga nyũmba ciao cia ũthamaki nacio nene, matige nyũmba ciao iria metaga kusimu na nyũmba ingĩ nyingĩ iria marutagĩra magongona marĩ maritũ mũno, nyingĩ ciacio igarũrwo ituĩke kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Rũgama wega, we nĩwe ũkũingĩria nyũmba ya thoguo kũu. Warĩ mũbango wa mũndũ ũgwĩtwo Ngai, warĩ mũbango wa mũndũ wa andũ megwĩtwo Aisiraeli. Ngai akĩbangĩra Aisiraeli thabarĩ, no Isiraeli we mwenyewe nĩ athĩnĩkĩte, no ihinda rĩake rĩa kũhũmũka rĩakinya, arutĩire Ngai icio ũira. Tondũ mũthamaki ũrĩa wanyitĩte Jusufu ũgeni nĩ kwenda endete Jusufu, no ti Ngai endete. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekũmwenda, metĩkĩrie mwĩke maũndũ ma ũhinya mekũgocithia Ngai. Ngai witũ aromũhe bĩba na aromũhe gwĩtĩkĩra, gwĩtĩkĩrĩka, na Ngai witũ aromũhe thayũ, nĩgetha Ramasese na Gosheni gũthurwo nĩ Jusufu wendetwo bũrũri-inĩ ũcio. Otherwise gũtirĩ handũ hagwetagwo mũthamaki ũcio nĩ endete Ngai. Nĩ megwĩtĩkĩria matũũra marĩa mega kũhandwo igongona cia Ngai, na gũtikara tũtiĩthiĩ mũno, tondũ mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Aingĩ ao nĩ mekũgarũrwo. Maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi ũhoro wa kweherio mbuibui, maboĩboĩ, Bibilia metaga maboĩboĩ. Roho wa Ngai ndekwaga kũruta wĩra mabũrũri-inĩ macio, ndekwaga kuonekana. O kũu kũu kwanaiguĩka ta kũrĩ thithi mũno na ta kũrĩ kũritũ mũno, ũũru-inĩ ũcio wothe hau nĩho Jesu aragerera. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa twaragia ũhoro wake ndarĩ ahingĩrĩrio gũthiĩ nĩ ndaimono, Ndarĩ ahingĩrĩrio kũgerera njĩra ona ĩrĩkũ nĩ Caitani. Ona kũrĩa region igomanĩte ciĩtemengaga na mahiga no ageragĩra kuo na agatiga ũhoro andũ tondũ nĩ Ngai. Moko manyu nĩ marathime. Ihinda rĩa gũthĩnĩka Ngai nĩ ekũrĩthengia. Bwana asifiwe sana. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraigua ũhoro ũcio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ona gwĩ kũritũ kurwo na kũritũhĩte no ũkarigwo nĩ atĩa ndĩroiga. Ũguo nĩguo gũgũikara. Na Ngai ndũkanareke njarie matũhũhũ kĩgongona-inĩ ti nĩgetha ndĩe na nyue. Ndũkanareke. Ndũkanareke njarie mũgambo ũtegũkinya thĩ ĩno yothe tondũ nĩ yaku. Tondũ ndigwĩciria he bũrũri tũtarũgamĩrĩirwo nĩ mũgĩkũyũ witũ na he bũrũri tũtarũgamĩrĩirwo nĩ andũ maraigua rũthiomi rũrĩa tũraria. Mũtigekĩre mĩkĩre ya maũndũ ya ũndũire ya kũrĩa mũrĩ, mũndũ nĩ arũgame na Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno mwanahanda, na rĩu ũcio nĩ gĩthirĩ ũraria, mĩgũnda ĩno mwanahanda ĩkaga kumia irio, Ngai witũ nĩ ekũreka yumie. Ngai ũrĩa twarĩtie ũhoro wake nĩ ekũreka yumie. Nĩ ma biũ biũ twanahanda na maithori na irio icio nacio tũkaga gũcigetha. O mĩgũnda ĩyo mwanahanda ĩkonũhwo kĩmera. Nowe mũkũhanda rĩngĩ na mũtikanoge na mũtikae gũkua ngoro. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu arĩ mũrathime, akĩheo kwendeka bũrũri-inĩ ũcio arĩ na agĩtuo gavana, akĩingĩria rũrĩrĩ rũrathime na magĩthura matũũra marĩa marĩ mega. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Ona gũtuĩka Isiraeli arĩ mũkũrũ, arĩ na mĩaka 148, okorwo ndirahĩtia na nĩ mbatarĩte kũrũngwo, oigire atĩrĩrĩ, ndũrĩte niũngĩte ũũ no mĩaka ya mĩtangĩko na thĩna, na nĩ gwathũ cia ũhoro wa Ngai, nĩ gwathũ cia Isiraeli, nĩ mũrathimwo ũmwe tu wa Jehova waingĩrire kuo akĩamũkĩrwo na agĩtĩĩo nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũmathurĩra, ndamathurĩire kũndũ kũmũ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gwaikarire. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩteng'erete kũhinga. Wahota gũtaũkwo kana wage gũtaũkwo, no Roho Mũtheru wa Ngai arondeithia na agũteithie. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhingĩte na nĩ gĩteng'erete kĩhinge nĩ tondũ waku wone kwĩ hinya wa Ngai, nĩ tondũ wakwa nyone kwĩna ũtorania wa Ngai. Tũtirĩ ũrutani-inĩ wa Jesu arĩ na arutwo igana, etagwo atĩa, etagwo atĩa, ũcio nĩ wa Sunday school. Andũ arĩa tũrĩ nao haha nĩ andũ agima, andũ moĩ Jesu arĩ na arutwo 12. Bwana asifiwe sana. Ti kwambĩrĩria tũrambĩrĩria Sunday school, ũguo nĩ tũthiangĩte. Ũmenye mũndũ mũgima ndabataragio nĩ mũthondekani, no mũndũ ũyũ mũgima Nĩ harĩ na wĩra ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩruta tondũ nĩ mũndũ mũgima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ekwĩgocithia. Kũrĩ amwe a nyũmba icio megũtemanio thĩ bara, angĩ mekũriũkio me mathibitarĩ-inĩ, marĩrio nĩ Ngai marĩ mathibitarĩ-inĩ mao manene, mũndũ agokĩra agarũrũkĩte. Kũrĩ na hinya ũrĩa Ngai ekũrekereria thĩinĩ wa thĩ, kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta, na ndiũĩ, mũtikanjũrie makĩria ma hau. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũmũhitha onakorwo mũkũhithwo wĩhitho-inĩ wĩ ruo. Kaĩ Jusufu ahithĩtwo kũndũ kwega, akĩhithagwo nginya korokoro. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo, ndahithĩtwo kũndũ kwega. Haiya, akahithwo korokoro itu rĩkahĩtũka. Arĩa magĩciria no kũmuoha mamuohete, Ngai wake arĩ onake kũrĩa. Tarekei tũtige kwaria o ũhoro wa gũthĩnĩka, tarekei twaragie o ũhoro wa wega wa Ngai. Githĩ ndiamwĩrire mũigua ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Paũlũ ndwarutirwo? No wekĩrĩtwo hau nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. We ũrenda kũrutwo mũigua ũthiĩ kũ? Nĩ kũ ũrenda gũthiĩ? Ndũikare naguo, si ukae naye, siye ndiye baraka. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩtũmanĩte. Na hinya wa Ngai ũrĩ kuo thĩ ĩno yothe yake. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra, ndiũĩ kana twĩ hamwe. Igũrũ nĩ rĩtũmanĩte, na ndũkegũmĩre ũndũ, na ndũkarũge mbere ya ndarama. Ngai arĩthiaga agĩkũheaga ũũgĩ irũngo kwa irũngo, na ndũrĩ irũngo ona rĩmwe ũkũrũgĩrĩra. Gũtirĩ irũngo ona rĩmwe ũkũrũgĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũingĩra class gĩa standard 3 wĩ 1, tondũ andũ aingĩ mahĩtagia nĩ kwenda kũrũga ta ndarama. Andũ acio marũgaga ta ndarama ũmenye nĩo macokorithithirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Gideoni mũhuhĩre wake wa coro moimũrũrũkire andũ 32,000, 32,000 people. Akĩrwo nĩ Ngai andũ aya nĩ aingĩ. Akĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtigĩra na mũndũ ũkũigua nĩ ekũigua thĩna nĩ acoke. Na njaragia ũguo tondũ ndĩramenya nĩ andũ agima ndĩraria nao. Magĩcoka andũ 22,000, magĩtigara andũ 10,000. Acio nĩ arĩa marũgaga bado rĩu ta ndarama na karĩng'arĩng'a, arĩa meyũmagia makaigua ithuĩ tũrĩ a ndini ĩno, ithuĩ gũkũ tũtingiuma nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kanitha, nĩ nding'ũri ici. Gideoni akĩrwo nĩ Ngai gũthiĩ keheri-inĩ, akĩrwo ĩhĩ, ona rĩu brother, andũ aya nĩ aingĩ, hawa watu ni wengi sana. Akĩrigwo Ngai kangũgĩthiĩ mbara na akĩrwo teka ũguo ĩ, matware harĩa rũĩ-inĩ. Ngai ũcio nĩwe tũraria ũhoro wake, ũcio Ngai wa Gideoni. Amatwara harĩa rũĩ-inĩ makĩrwo manyue maĩ. We andũ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, na nĩ mangĩahotithirie rũgendo tondũ bũrũri ũrĩa mathiaga kwarĩ airĩtu athaka. Ke ngũtaũragĩra maandĩko ũrĩa roho wa Ngai andeithia. Bũrũri ũrĩa mathiaga kwarĩ airĩtu athaka, makĩoneka mũnyuĩre wao wa maĩ, aya megũthiĩ kũhotithia andũ mbara ta Akani wa Karemi. Amen. Ndokorwo nĩtũranyitanĩra rĩ, ũkanjĩra amen. Na wakorwo nĩ ũrataũkwo ũkoiga amen. Na ũkoiga nĩ ndĩrataũkwo. Makĩhũndũka andũ aingĩ tondũ ũmaraya waingĩrĩte thĩinĩ wa andũ nginya thakame-inĩ. Nĩkĩo meragwo manyuire maĩ ta ngui. Mangĩathire kuongerera atumia na mathire ita. Ithuĩ na gũkũ arĩa moimaga na mathiĩ na gũkũ Sudan na kũrĩa kũngĩ mbara. Matigaciana na kũu ciahurunjũka kũndũ guothe tondũ roho ũcio wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Kũnyua maĩ ta ngui nĩ kuga nĩ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya. Ũranyua maĩ ũguo rũthĩrĩirie thikati nĩ cigana irahĩtũka no thire mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Makĩrwo maikare kando. Matigaririe andũ 300. Onake Gideoni amarora ũguo akarigwo aya nĩa. Ngai ndararũa na mĩĩrĩ na ngumo, ararũa na ũthingu na ũtheru. Magĩkorwo acio nĩ arĩa matarĩ methahia. Tondũ maandĩko moigaga mekĩrirwo rwĩmbo rwa mũhĩrĩga wa Alawii tũnua-inĩ twao. Arĩa matarĩ methahia nginya na andũ a nja. Ithuĩ aingĩ aitũ tũtingĩoneka gũthiĩ mbara ĩyo ya Gideoni tondũ nĩ twĩthahĩtie. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũrĩa mathiaga nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ kuo. Aya 9,700 no nginya mangĩacokorokithirio. Ĩĩ nĩ tondũ wa mũkoroko wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa roho wao wa ũmaraya. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũnene. Gideoni ona arora andũ aya 300 akarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani, rĩu nĩ agĩthire marathiĩ mbara ĩ. Gũkũ na nĩguo andũ aya moraganaga, matiendaga kũigua mũkristiano rĩ, hĩndĩ ya kũragana nĩ nginyu mũthia. Believe me not. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ egũthamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩra Gideoni, Gideoni, nĩ wona andũ arĩa ũrakora? Ndũgecirie nĩ ndĩmathũire, niĩ no niĩ Ngai wao. Nĩ wona andũ aya ndathura, andũ aya 300, niĩ no niĩ Ngai wanyu. Umagarai. Ũguo mbara tiwe ũrarũa, ĩrũĩtwo nĩ mweneo. Mũhuhi wa coro nĩwe ũtigarĩte na nĩ ndahuha, nĩ ndambĩrĩria kũũhuha. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa ũkũigua ndakwĩra ndũkoimũrũrũke ta mbũtũ ya Gideoni weterere ũthurwo. Mĩaka ya mathĩna mabũrũri-inĩ macio ma Arabu nĩ ĩkinyĩte mũthia. Igũrũ nĩ rĩhiũrĩtie ũndũ ũngĩ na Ngai ekũrekereria nginya mĩrimũ ya ngothi. Ngai ekũrekereria nginya mĩrimũ mĩritũ mũno na ĩthithi mũno. Ngai ekũrekereria mahũra maritũ mũno. Ĩ nĩ ũĩ thuya ciarekererio kwa Firaũni citiarĩaga andũ nĩ kũmagia ciamagiaga. Ciũra ciarekererio rĩ, maandĩko moigaga ciambatagĩrĩra o nginya imandĩro-inĩ rĩa ngano, ona nginya ndĩrĩ-inĩ cia Firaũni nĩ ciagĩaga na ciũra. Ũngĩthoma maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 8. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, ciũra icio igũtambĩrĩra mĩĩrĩ-inĩ ya andũ nĩgetha, tondũ Firaũni, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Firaũni athaithaga Musa akamwĩra tũhoere Ngai atwehererie ciũra ici bũrũri-inĩ. Ũguo ciakoragwo bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ ruo rũrũ rĩ, rũgũkora mĩĩrĩ ya andũ. Rũgũkora mĩĩrĩ ya andũ. Nĩ ũkwenda kũhonio, ĩĩ, uga Jesu nĩ Mwathani, Jesu nĩ Mwathani. Makaigua ta megũthira. Haiya, nĩ ũndũ wĩ kĩriga na nĩ ũndũ mũhithe. Na ũhoro ũyũ ũkoragwo ihithĩtwo imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ũririkane ndĩ kũraihu mũno. No Ngai nĩ Ngai. Mũrimũ wa kuora ũrekererio. O anake ao na airĩtu ao mathurwo na mamũrwo nĩ igũrũ rĩerũ, tondũ igũrũ rĩtirĩ mũthutũkanio wa iruka, andũ othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Unajua, tangu nijue Yesu ni Bwana, mimi niliombea baba yangu akapona. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrorĩte mũrimũ wa kuora guoko, kaigĩrĩrwo guoko kahona. Mũndũ ũcio ndangiuma Ngai-inĩ. Njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera rekei agerere, tondũ nĩ Ngai. Na tondũ nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro, no kiuga kiugo, no kiuma ciugo cia andũ aku thutha, ume kiugo gĩkĩ thutha. Na ndũkareke andũ aya hakorwo harĩ ona ũmwe ũgũkorwo athiĩte kaburi-inĩ, mone hinya na ũnene waku na ũtorania waku, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Mũgĩkũyũ he handũ oigire atĩ, na ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga ahũthĩre ciugo icio, atĩ njigua ĩ matũ na ndindĩko ĩ magũrũ. Ndikĩũĩ ũrĩa akĩendaga gũkiuga. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 8, na nĩ tũthomete kamũraini ga 10, na ngwendaga tũingĩre kamũraini-inĩ nĩ tũthomete tũkinyĩte kamũraini ga 9 kana ga 10. Ngwendaga twambĩrĩrie kamũraini ga 10, nĩho ngwendaga twambĩrĩrie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio aka ao ngamahe andũ angĩ, onayo mĩgũnda yao ndĩmĩhe andũ arĩa makamĩtunyana, nĩgũkorwo andũ acio othe o mũndũ ethinĩkĩrĩirie ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene, kwarũma ũrĩa mũnyinyi nginya ũrĩa mũnene, nao anabii ona athĩnjĩri Ngai ao magekana o maũndũ ma kũhenania. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa ũcumĩkĩri wa indo ciene nĩ ũgwati. Ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Ũhoro wa gũcumĩkĩra no tũwone thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, kwĩrirĩria kĩndũ kĩene. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmaga mbara cia kĩroho cioneke. Rĩrĩa ũiguaga mbara cia kĩroho nĩ nyingĩ rĩ, nĩ ũcumĩkĩri nginya wa iheo cia ũtungata, nĩ ũcumĩkĩri nginya wa ũtungata na wa kĩgongona kĩa Ngai. Andũ aingĩ no macumĩkĩre na rĩkorwo nĩ niĩ. Mwathani arogocwo fulani fulani, na rĩkorwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo nĩ niĩ ũcio wĩtagwo Bishop Peter Mugendi kuma kũrĩa gwitũ Gĩthĩga. Na Ngai akũrathime, ndungata ya Ngai nĩ ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra mũno. Na rĩkorwo nĩ niĩ Peter Mugendi, ndambĩrĩria gũcumĩkĩra kĩheo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ndungata ĩno ya Ngai, ngambĩrĩria gũikia mĩguĩ ya kĩroho. No kũrĩ maũndũ ona ũngĩgeria gũikia ndũngĩhota. Roho wa ũcumĩkĩri nĩ ũgereirie andũ aingĩ mũno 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 thĩna. Na ũgatũma andũ aingĩ makorwo nĩ maiyĩte atumia ene, nĩ maiyĩte athuri ene. Ũcumĩkĩri ũgatũma andũ moragane, tondũ nĩ ndĩracumĩkĩra nyũmba yaku, ngacumĩkĩra biacara yaku, ndacumĩkĩra biacara yaku ngagũthengia nĩgetha njige wĩra hau ũigĩte. Ndũgacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ndũgacumĩkĩre mũtumia wene, ng'ombe yene kana ndegwa yene ndũkamĩcumĩkĩre, ngari yene ndũkamĩcumĩkĩre. Thuti ya indo cia thĩ nĩyo ĩtũmaga mũndũ arigĩrĩrie na ũhoro ũyũ wa gũcumĩkĩra. Ũkaiguĩra kĩndũ ũtarĩ nakĩo thuti. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩ ũrĩ wacumĩkĩra kĩene na ũgakĩiya? Nĩkĩ ũrĩ waiguĩra thuti na ũgatigĩrĩra nĩ wagĩa nakĩo? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe ũranjĩrire ciugo ingĩ nĩ ihũthũ mũno cikĩgwetwo, no atĩ ũcigwetaga ũrĩa wacitarĩria ũkona nĩ kĩrĩma. Kiugo thuti ũkĩgweta rĩ ti ũhoro, ona gũcumĩkĩra ti ũhoro, no ũkĩonithia ũrĩa gũcumĩkĩra gwĩ kũũru na ũrĩa kũhana rĩ, na thuti ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩ njũru rĩ, ũkona kweli ti itherũ nĩ kĩrĩma. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ ũrĩ werirĩria? Nĩ mwanake ũrĩkũ ũrĩ werirĩria na ũgatigĩrĩra nĩ wakomania nake? Nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrĩ werirĩria na ũgatigĩrĩra nĩ wakomania nake? Nĩkĩ gĩkĩ ũrĩ waiguĩra thuti na ũgatigĩrĩra nĩ waiya? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ ũrĩ watamani? Na nĩ ũĩ thuti ĩkoragwo mĩciĩ-inĩ, gũcumĩkĩra gũkoragwo mĩciĩ-inĩ. No ũcumĩkĩre kĩheo kĩrĩa niĩ Ngai ahete wende gũkĩũnũha. Ta niĩ nĩngocaga Ngai tondũ nĩmenyaga gĩakwa gĩtingĩũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtungata ũrĩa Ngai ahete ũngĩũcumĩkĩra ndũngĩhota kũũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũkanamakio nĩ igenyo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkanamakio nĩ kiugo kĩgenyo. Nĩ tũgũkinya hau. Roho wa kĩgenyo ũheagwo agent arĩa anene mũno a ngoma, agent arĩa anene a ngoma, na nĩ andũ makoragwo moĩ gũcora, macenjagia nginya nĩ ngũgũthomithia ũndũ ũcio tondũ wĩho. Ũhoro wa kĩgenyo wambe ũmake, tondũ Caitani acoraga tũmũndũ tũhana ma. Caitani acoraga kamũndũ agĩũka gũkũigĩrĩra kĩgenyo na agagekĩra tũmatũ na tũmaitho na atwaranaga nawe mũthenya na ũtukũ nĩgetha tigĩra nĩ akũnyita kĩgenyo. No tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcumĩkĩra. Nĩkĩ gĩkĩ wanerirĩria ariũ na arĩ ithe witũ? Githĩ ti kũhera tũrahera mehia? Nĩkĩ gĩkĩ wanarora na maitho maku ũkerirĩria? Ngai ndũkĩhonokie maitho maya maitũ nĩgetha ona tuona rĩ, ndĩrona brethren, ndĩrona dada katika Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndona nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ndĩrona kĩrathimo kĩa mũndũ. Ndona gakari ka mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ndĩrona kĩrathimo kĩa mũndũ. Nĩ ũĩ ũhoro wa gũcumĩkĩra nĩguo ciaraga roho wa kwĩgerekania. Na roho wa kwĩgerekania nĩho roho wa macindano ũkaga. Mwathani arogocwo. Roho wa kwĩgerekania umaga harĩ roho wa gũcumĩkĩra. Na ici ciothe spirit icainagĩrwo agent arĩa nene. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane. Gũcumĩkĩra andũ mahota gwĩciria no ngacibũ ĩno kana no mũgũnda. Andũ mahota gwĩciria gũcumĩkĩra no mũtumia wene ũngĩcumĩkĩra kana no mũthuri wene ũngĩcumĩkĩra. Nginya kĩheo kĩu gĩaku nĩ kũrĩ andũ magĩcumĩkagĩra na magambĩrĩria kwĩgerekania na gwĩtua tawe. Ndwanona gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manakorwo makĩhunjia ũkona andũ mara imitate. Ĩkoragwo arĩ spirit ĩmwe ya kwĩgerekania ĩ kategori-inĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ angĩ nao megũka marĩo no marenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo copy pasting ũrĩa we ũhana. Nĩ roho wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩrĩa original kĩa Ngai. Na acumĩkĩri nginya na kĩgongona-inĩ nĩ waingĩ. Aiguĩri thuti wĩra-inĩ ũyũ nĩ waingĩ. No maandĩko harĩa makoiga mũndũ wothe wĩriragĩria ũtungata nĩ ũndũ mwega eriragĩria. Ĩ nake ũyũ wĩriragĩria agacumĩkĩra na arenda kũgũithia kĩrĩa kĩ igũrũ na arenda kũng'aũrania kĩrĩa arakobia thĩinĩ wakĩo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa ũcumĩkĩri Ngai witũ atũhonokie na atũririkane. Bwana asifiwe sana. Macumĩkĩra mĩgũnda yene nĩ mamĩtunyanaga. Na andũ aingĩ a gũcumĩkĩra nĩ monũhaga iheo cia andũ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ wa gũcumĩkĩra ndarahũraga kĩheo ona thĩinĩ wa kanitha. Angĩona tũkũmũkĩra nĩ gũkũgũtha kũgũthaga agagũcokia thĩ. Ndũkamũkĩre, ũcio nĩ wa gũcumĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ a gũcumĩkĩra matiũĩ kũrera tondũ marenda makorwo no. Bwana asifiwe sana. Angĩigua nĩ wagwetwo maita merĩ nĩ apostle wanyu kana nĩ reverend wanyu kana nĩ bishop wanyu nĩ kweherio ambagĩrĩria kweherio. Tondũ we ti kĩheo kĩa Ngai. Kĩheo kĩa Ngai nĩ gũtirĩra gĩtiragĩrĩra kĩheo kĩao. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Wĩ mũhe kĩheo gĩa ũtungata ũnyitagĩrĩra iheo iria ingĩ ndũthinĩkanagia tondũ ti gũcumĩkĩra wacumĩkĩire nĩ kũheo wahereirwo igũrũ nĩgetha ũnyitĩrĩre aruti wĩra hamwe na Kristo. No andũ aingĩ arĩa macumĩkagĩra mambagĩrĩria njukũ, mambagĩrĩria rũmena, mambagĩrĩria rũthũũro, ũkagũthwo ũgaikio nja. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũiguaga andũ makiuga rĩu nake arambĩrĩirie kanitha arenda kwĩiganania na niĩ rĩu. Rĩu arenda gũtua atĩ arĩhunjagia ta niĩ, arĩhunjagia ta Bishop Gĩthirĩ. Ũkamenya nĩ ndambĩrĩria gũkũra roho wa ũiru ndĩ Gĩthirĩ rĩ, nĩ ndambĩrĩria gũkũra roho wa ũiru harĩ John Kahigi, harĩ Sena Njoki na Hannah Gĩtaũ. Nĩ ndambĩrĩria ndona mũndũ ũyũ nĩ arũgama wega ũgwĩtwo Njoki Rahab rĩ, na nĩ ahunjia kiugo kĩa iguĩka rĩ, ngambĩrĩria kũmũthengia orodha-inĩ. Agetherwo mahĩtia, agetherwo kĩrĩi. No arĩa methanagĩra irio nĩ andũ arĩa me roho wa gũcumĩkĩra tondũ mendaga matuĩke kĩndũ kĩu nĩ kĩao. Na nĩ atunyani. Mũndũ wĩ roho wa gũcumĩkĩra nĩ mũici. Tondũ rĩrĩ ũngĩgĩcumĩkĩra mũtumia wene na ti waku rĩ, githĩ ndũkĩrĩ mũici? Ũngĩgĩcumĩkĩra mũthuri wene na ndũrĩ mũici, githĩ ndũkĩrĩ mũthuri wene na ti waku rĩ, githĩ ndũkĩrĩ mũici? Ũguo noguo nao makoragwo maiyĩte iheo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũcumĩkĩra, macumĩkagĩra indo na magacitunyana magathi nacio, na ndũngĩmenya mũndũ wa gũcumĩkĩra na mũndũ mwĩte. No kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũkũrana. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngwĩre, niĩ kwĩ maũndũ itenogagia namo ũthamaki-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ wa baba witũ. I know my dad ũrĩa ahana na ũrĩa atariĩ. Kwĩ maũndũ itangĩnogia namo, na ũguo nĩguo ona Ngai andeithĩtie ũhandi-inĩ wa igongona ndiĩgomagĩra. Mwene gũtũmana nĩũĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ũndũ ngambĩrĩria ũthate ona ũngĩgeria gũthatio nĩ andũ kana nĩ mũndũ, tondũ nĩ ndĩũĩ ti gũcumĩkĩra ndacumĩkĩire, nĩ kũheo ndaheirwo. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩhinga kĩgongona gĩkĩ atĩ gĩthiĩ gĩkanyitĩrĩre kĩrĩa kĩngĩ mũhi, ona Naikuru tũtiahingũrire ũguo. Na hiyo ni kweli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩra mũritũ. Ona he hĩndĩ ĩmwe ndorithio nĩ Margaret Kiroesh akĩnjũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndũnyitanĩirie maingĩ mũno Bishop. Ngĩmwĩra ti niĩ, ti niĩ, sio mimi. Ona ingĩgeria kũhingĩrĩria ũyũ rĩ, ũkoraga no gũkũ ningĩ nĩ kuimĩra ũndũ ũngĩ. No ndirĩ ndona ũndũ ũthatĩte, ndirĩ ndona nyũngũ ya Ngai ona ĩmwe ĩkuĩte. Ndirĩ ndona kĩambĩrĩria kĩa ũndũ kĩa Ngai gĩthatĩte. Nginya akanjiguĩrĩra tha, nĩ ũreka ũũ, nĩ ũreka ũũ, nĩ ũreka ũũ na gũkũ hau. Ngĩmwĩra ti niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai andeithie rĩrĩa ngũtũũra ndikanacumĩkĩre, maitho maya makwa matikanone kĩndũ ingĩcumĩkĩra gĩkĩrũkanĩte na kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩrora maũndũ macio nĩ maingĩ, tondũ nĩguo tũragũra rori ya kũhunjia, nĩguo mũgũnda wa Mtwapa woimĩra na twambĩrĩria gũita mahiga na twarĩkia, twambĩrĩria gũita kagoto na twarĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, korwo nĩ niĩ rĩ, niĩ ndingĩhota. No mwene kũheana wĩra aheanage na gĩtũmi. Nĩ kũrĩ andũ mangĩcumĩkĩra ũndũ ũyũ, nĩguo ngwendaga kuga. Ti gĩthũri ndĩregũtha, no na korwo no ndĩgũthe rĩ, no ndĩgũthire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũgathiĩ ũgakoraga maũndũ maku marĩa ũreka nĩ kũrĩ mũndũ ũramacumĩkĩra. Mũikarĩre waku ũrĩa ũraikara kũrĩ mũndũ ũraũcumĩkĩra. Ona kiugo gĩkĩ ndĩraria kũrĩ mũndũ gũgĩcumĩkĩra ende gũgũcerehũra. Bwana asifiwe sana. Ende gũkĩraria. Nĩguo gũthiaga, gũcumĩkĩra nĩ kũũru mũno. Ikara ũrĩ we ũrĩa ũrĩ na ndũgacenjie. Bwana asifiwe sana. Niĩ gũtirĩ project ndĩ ndambĩrĩria ndĩna mbeca, yambagĩrĩrio nĩ Ngai, yambagĩrĩrio nĩ Jehova. Ndirĩ ndaiga 200,000 atĩ ndathiĩ kwambĩrĩria project fulani, ona tokorwo ndirĩ ndakinyia icio akaunti-inĩ. No rĩrĩ, mwene kũheana rĩ, nĩ akoragwo akũnyitĩte guoko. Na ũndũ ũcio nĩguo andũ mageragia kũiya na nĩguo mageragia gũcerehũra, Magĩciria ta rĩu ũngĩbutithia mũndũ wĩra mũndũ mũrutaga wĩra nake rĩ, ndũngĩongererwo mũcara wake kana nĩ kuongererwo nĩ mũndĩritũ. Butithia ũcio mũrutaga wĩra nake ũheo mũcara double. Ũgoka ũkĩnjũragia roho ũyũ wa gũcumĩkĩra rekei wage thĩinĩ witũ na tũhere mehia ma gũcumĩkĩra. Mwathani arogocwo. Tũhere mehia ma gũcumĩkĩra to twanacumĩkĩra. Ngai atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo ũkona ũyũ nĩ wa gũcumĩkĩra. Ona kĩrĩa gĩkĩaka nyũmba ĩno aka ihenya ihenya tondũ nĩ ya gũcumĩkĩra. Ngari ĩno agũra agũra ihenya tondũ nĩ ya gũcumĩkĩra ya mũndũ mariganĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Tũrĩ o mahoya-inĩ na ndĩrenda to break Thursday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na wĩharĩrĩrie arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twĩharĩrĩrie tũgĩe na ihoya iritũ rĩa gwĩtigithũkania na maũndũ maya mothe tũragweta. Na nĩ kũrĩ andũ maroneka kũndũ guothe, ũkoneka ũmaraya-inĩ, ũkoneka ũtharia-inĩ, ũkonekera gũcumĩkĩra-inĩ, ũkoneka ũragani-inĩ. We ndũrĩ mehia ũtarĩ, we mehia mothe wĩnamo. Tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai atĩ ona harĩa mehia manyu magakorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, nĩngũmatheria matuĩke o ta ira. Na njoke Ngai andeithie tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania ũhoro wa mehia ma rũtũrĩko, tũmenye rũtũrĩko nĩ kuga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai areke maũndũ mothe makinyanĩre kwa hinya wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra. Twathoma Jeremia 8 kamũraini ga 10 na mathaa maitũ nĩ mathira. Tondũ ũcio aka ao ngamahe andũ angĩ, onayo mĩgũnda yao ndĩmĩhe andũ arĩa makamĩtunyana, nĩgũkorwo andũ acio othe mũndũ ethinĩkĩrĩirie ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene. Mũndũ ethinĩkĩrĩirie, ũguo nĩ mũndũ gwĩthinĩkĩrĩria ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene. Ũguo andũ aingĩ no moke methinĩkĩrĩrie kĩgongona-inĩ, biacara-inĩ, nĩ tondũ wa ũcumĩkĩri wa indo ciene, nĩ tondũ wa ũcumĩkĩri wa iheo ciene. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũtige gwĩthinĩkĩrĩria ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene. Amen. God bless you. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe Ngai twakũhoya we ũtũũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Caitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa ũtwathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũroteo na ũrokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ woĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku, ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra, ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na betha, rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga, no tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, niwe uringaringaga andu aya ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao, ona tini ona ti kuhunjia wega, niwe wathanaga. Uguo nani ndirĩ na nganja nĩngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana, nĩngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara, mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria, nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩa ruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga, nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ, no ngakena na ngakũgoca tondũ we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene baraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku, guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra, na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai, nĩ ũtũmĩte ũira wakwa ũnenehe ngoro-inĩ ĩno, ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ kũnjũhĩgia, nĩ thengio nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ we wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo, andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo, andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo, no niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai, na ngetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ, ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra, no ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku. Nĩ ndagũthaitha mũno Jesu Kristo, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga, ti itherũ we wĩ Ngai, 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 ti itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũmwĩhokete, ũkwĩhokete, nĩ njĩkĩrĩte ũira, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩa thĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha, korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha, no tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti, we ũikaraga igũrũ mũno. We wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ti itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno, nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku, ritũhia meciria mao na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ, na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ aya nĩmekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyania ũritũ wa mũgogo, Atĩ ta ũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra ta ũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũũĩ. No nĩ ndagũtĩa mũno Ngai, kĩgongona kĩama nĩ kũngonbamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithuĩ mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watũrania thĩ, mwĩrĩ watũrania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũndutana ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũndutana ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Caitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesu mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.